Thutha wa kũrio mathugunde watho wa kũramata maĩ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, ũũ nĩguo maũndũ mahana mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo, gĩthagathago gĩkĩyumĩria gatagatĩ kao. MCA 20 makĩregana na mendekithia marĩa marĩ mũtaratara-inĩ ũcio, nĩ kĩrĩa maugĩte MCA 22 arĩa maraũnyita mbaru nĩ mamũkĩrĩte ihaki gũtigĩrĩra nĩ mahĩtũka. This house cannot purport to have 17 people or 5 people representing Murang'a County. I must say we need to investigate what happened to this particular public participation. I wish that this committee can come clean and tell this house why they want to dissent. Kũringana na 20 aya, mamwe ma mendekithia mũtaratara-inĩ ũcio matiaheanĩtwo nĩ mũingĩ hĩndĩ ya kũngania mawoni kuma kũrĩ Wanjiku wa Murang'a, na mamwe mamo maratanywo gũtuo watho nĩguo mahũnie mabata ma andũ kĩũmbe. The water company organized acts to go and destroy the public participation all over the world. And we are aware. The second reading of the Murang'a County Water Services and Sanitation Bill 2018 be deferred to enable the committee consider all views and memorandum received and align it with the national rules. Gĩthagathago gĩkĩ gĩgĩakĩrĩria makĩria thutha wa 20 aya gũkĩrĩra aruna ao, makiuga mendekithia marĩa maratanya kũhĩtũkia megũkorwo makĩhinyĩrĩria mũikari wa Murang'a makĩria handũ ha kũmũteithia. Members, it's a high time we do away with psychophancy. We do away with being bulldozed to do something for someone in the expense of Wanjiku. Let's think about that mother. Let's think about that child. Let's think about that Wanjiku in all over Murang'a. Nditimũrana makĩria nĩ tanyĩtwo gũtuthũka mbunge-inĩ ĩno mĩaraho ya ũmũthĩ, mũtaratara ũcio ũgĩthomwo rita rĩa kerĩ mbunge-inĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Kamau wa Mwangi.